koretwo magithii uguo makiyumiragia na njira imwe kana njira iri ingi atongoria magakiaria na magakiheana mirugamo ngurani na hihi mirugamo ino na miario ino igagibatara guikara igithimagwo na kurorwo na ndurumeni cia kiuteti niguo hihi kumenya ni atia maundu magiikarite kirima nakio kirabanga ndama ciakio na njira hana atia guthie githurano-ini gia 2027 macio ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukiaria utuku wa umuthi tukiaraniria na atongoria aria magikoretwo maundu-ini makigimainie na uteti na makoretwo magithorima maundu ma kiuteti na tugukorwo tugikiurania ciuria citiganite cia ni atia kirima gikoretwo gibangite maundu-ini makigimainie na uteti na no tugukorwo turi na kiuria kiria tugukorwo tukiurania utuku wa umuthi hihi ni ureciria utongoria wa kirima ni uriaria na mugambo umwe ni ureciria utongoria wa kirima ni uriaria na mugambo umwe ni tugukorwo tugikuria na gitio kinene muno witikire gukorwo ugitutumira ndumiriri kuria mitambo-ini ya Facebook Kameme TV Kenya niho tugukorwo tukiaraniria utuku wa umuthi no utume ndumiriri yaku hau ona no ugitume kiuria giaku kuringana na ndereti uria tugukorwo tukimitwarithia na mbere na tugukorwo tukiamukira imwe cia ndumiriri iria cigukorwo cigitumwo guku thiini wa studio na ningi no ugitume kuri namba ya WhatsApp iyo iragithie na mbere na gukihetuka hau thiini wa thimu ya kana thiini wa gicicio gia TV yaku ni tugukorwo tugiguthomera namba iyo oro ihinda ritari kunene na umuthi tutikire na gathoni wa ng'ang'a ni undu wa itumi cigitiganite no twina muruna wakwa Kimani wa Njoroge kana Njoroge wa Kimani niwe tugukorwo tugitwarithia na mbere tugiteithania na njira citiganite na riu kwa ihinda riri ndenda nyambe neane mwaro uyu kuri Njoroge wa Kimani ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri. Thengio muno Kimani wa Ngunjiri na ni ngatho muno mwiroreri mwende hotoguo waigua umuthi ni muthenya wa mwanya muno wa baratha ya Kameme. Ha niho maundu makoragwo magikimurikwo niguo gutigirira hihi uteti wa kirima uregariura na njira hana atia ni njui ni gukorwo kiitherania maingi maria marahanikire makiria kiumia-ini kihituku hindi ria uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta aragithire na mbere kuria atongoria matiganite kiama-ini giake aria makoretwo magiukirira atongoria angi aria mario mwena wa mung'ethaniro makiria kuma gitarire kia Mount Kenya na muno makiria Rigathi wa Gachagua matige kumokirira mundu endie sera ciake endie kiria kiama giake kirugamireire no ti irumi na arauga ndegwitikiria mutugo ucio uthie na mbere kiama-ini kia Jubilee no gugutahiria tu maria megukorwo makihanika no mbere yo ndirenda nyambe kunengereria maria matinda makihanika muthenya wa umuthi reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Ciama cia arutani cia KUPPET, KNUT na KUSNET hamwe na kamiti ya kwandika arutani TSC kuiguithaniria na bodi ya SHA guthamira mubango-ini wa motungata ma urigitani wa SHA kwambiriria tariki 1 mweri wa Dithemba. Mihang'o ya kuoya makurutu 10,000 borithi kugia na igutha thutha wa mucirithania wa igoti nene Bahati Mwamuye kurugamia mutaratara uyu nyegia cira uria wandikithitio igoti ni uthikiririo na utuithanio. Na Kimako na haho kugumira itura ria Keirathe mwena wa Kangema kaunti-ini ya Murang'a thutha wa andu 5 gutharikirwo ni mithige na gutigwo makihonia nguraro njuru. Origi mwiroreri mwende ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Wangui wa Mwangi na tukiambiriria ni ati muini wa nyimbo cia kugoca Ngai Betty Bayo ni akuite. Betty Bayo akuire mathaa-ini ma thaa 7 cia muthenya wa umuthi akirigitwo thibitari-ini wa Kenyatta thutha wake gukorwo agumeirwo ni murimu wa kansa ya thakame niguo ikaine ta leukemia. Kurumirira gikuo giake family arata undu umwe na aini ni mashakaite gikuo giake makiuga sekta ya waini ni yagia na igutha inene kuona ngumo yake iratheremete kundu guothe kumana na nyimbo ciake. Betty Bayo agutura aririkanagwo kumana na rwimbo rwake rwa 11th hour. Yeah, it's when you understand.
Betty Bayo kwa wiki ng'ima nĩ akoretwo mũrwaru na tukoretwo tukimutangira thibitari yara rĩu ningĩ tũracoka tũramũrehe gũkũ Kenyatta no ndagĩka ya mũthia agĩkua ũmũthĩ atũtiga na muoyo wake arohurũka ũhoro mbere-inĩ ya Mwathani. Betty Bayo tũkũmũroria akũrĩa KU referral tondũ nĩ kwa andũ aingĩ arĩa mamũĩ mangĩhota gũkuhĩrĩria na maũndũ mau mangĩ mothe nĩ tũkũgĩa na briefings from the family matũmenyithie mekwenda ahurũkio ha tũnyitanĩire hamwe nao tũmenye tũrĩcemanagia ha na maũndũ mau mangĩ mothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia o mũthenya o mũthenya o mũthenya o ta ũrĩa tũrathiĩ. Betty ndagĩtarĩ oigire nĩ ararĩ na thĩna wa cancer ĩrĩa ĩtagwo blood cancer kana leukemia na thutha wa kũgeria kũmĩtangĩra mũno kũrarema na kũrarema ũguo nĩguo twaruzi Betty. Pole kwĩ family yake, pole kwĩ ciana ciake, pole kwĩ mamu wao na brother ciake na pole kwĩ mashabiki make mothe marĩa mendete Betty Bayo ona mashabiki ma Kameme TV. Turauga pole sana nĩ tondũ nĩ tũrahoete na tũkauga Ngai eke o ũrĩa angĩenda gwĩka na Betty no ndagĩka ya mũthia o Ngai o ũcio amũhurũkia. Nĩ riboti ya kĩeha na Betty Bayo arohurũka thayũ family yake ĩgĩe na kũũmĩrĩria ona arata ake Ngai amahe hinya. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ rĩu arutani othe rungu rwa ciama cia KNUT, KUPPET na KUSNET marĩa amũkagĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri twerekeire wa Dithemba mwaka ũyũ. Makiaria thutha wa mũcemanio na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC hamwe na bodi ya SHA, atongoria a ciama ici maugĩte ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũguna arutani makĩria ũkĩringithania na motungata marĩa makoretwo makĩamũkĩra hau kabere. Ona kũhana ũguo, atongoria a ciama ici nĩ maugĩte matigakorwo na ihinda rĩa gwĩciria angĩkorwo matikũnengererio motungata marĩa merĩirwo rungu rwa SHA na nĩ magakorwo makĩgeria gũcenjia maũndũ macio angĩkorwo matigũkinyanĩra. Rĩu gũtirĩ ũndũ ta nganja atĩ mũbango wa gũthamĩria makĩria ya arutani 400,000 rungu rwa kĩama kĩa KNUT, KUPPET na KUSNET mũbango-inĩ wa motungata wa SHA nĩ ũkinyanĩire. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ gatagatĩ ga kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC, rũhonge rwa SHA hamwe na ciama ici nĩ kĩnyihirie ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea mĩena yothe ĩkĩiguithanĩria gũtacũkia ikinya rĩrĩ thikũ nini tu mbere ya kandarathi ya kambuni ya Minet ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arutani kwĩnĩkĩrĩra. What we've agreed is that we are transitioning to SHA with effect from 1st of December 2025. As you are aware, the medical scheme for teachers under Minet is coming to an end on 30th of November. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa KNUT Collins Oyu, mũbango ũyũ ũrĩ na kĩguni kĩnene ũkĩringithania na motungata marĩa maramũkagĩra hau kabere. Uge ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Akelo Misori. Looking at what has been put across to us, indeed, the key factor here is that this scheme is going to improve much more what we had earlier. It is different from the statutory contribution that many people have been talking about. This is a comprehensive cover which exclusively covers the teachers. Hamwe na maũndũ marĩa magacĩrithĩtio rungu rwa mũbango ũyũ nĩ kuongererwo kwa namba ya mathibitarĩ kũrĩa arutani mangĩcaria motungata ma ũrigitani kuma thibitarĩ 800 nginyagia thibitarĩ itanyihĩire 9,000. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa SHA Mercy Mwangangi agĩtarĩria ikĩro cia thibitarĩ iria irĩ ithabu-inĩ rĩrĩ. One clear benefit is that the former scheme catered for children,
and now we shall have 5, an additional 1, okay? The turnaround time for operations could not be very definite, but we've been told here it is forward. 4 minutes? 4 minutes. 4 minutes. Yeah. So we will actually have an expanded network of providers. This will be much improved from the current offering that Aeon Minet has. Ona kuhanoro uguo, ciama ici ciugite kwirirwo ti kunengerwo, makiuga watho ni witikiritie gugacokia makinya thutha angikorwo thirikari ndigukinyaniria wiguano uyu na kugacirithia motungata ma urigitani kuri arutani. We are very keen on what shall happen if things don't work well. I want to assure our members that this scheme has a very clear cancellation clause that calls for a notice to be given within 30 days, I think I'm right, and then cancellation can come in 3 months. Haruine Hakameme TV, Jetagwo Gena wa Waduro. Na tukira ripoti egene ati kamiti ya Senate egi ugima wa mwiri omuthi ni tafanire icera thibitari-ini munene wa Kiambu level 5 kurumirira mateta maria makoretwo kuo megie gutharana kwa motungata ma urigitani thibitari-ini ucio. Hinde icera riri kamiti ino na iria itongoragio ni Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago ni uririe Governor Kimani Wamatangi ahuthire igoti riria oganagia kwagirithia motungata ma ugima wa mwiri niguo kunina kaimana mathina maria makoretwo kuo kaunti-ini ya Kiambu. Mwandiki witũ Njau ya Kinuthia na riboti ino. Thutha wa mateta ma arwaru megie gutharara kwa motungata ma urigitani thibitari-ini munene wa Kiambu, riu kamiti ya Senate egie ugima wa mwiri ni itafanĩtie icera ria mwanya thibitari-ini ucio niguo kumenya niki kiraria kingi. Matongoretio ni muikariri giti wayo na uria nowe Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago. Kamiti iyo ni uritie Governor Kimani Wamatangi kuhuthira igoti riria oganagia kwagirithia motungata o undu umwe na kuhuthira mitambo ya kiriu ya kuiga rekodi ciothe mugaru na uria kurahanika ihinda riri. Finally, when we've gone to the pediatric wards and we checked from the nurse in charge there, the records are very clear. They are being kept in registers. It is the question of collation. When it takes time, you know, when you are asked for information and you don't provide on time, then it looks like there's something suspicious we are trying to hide. Kamiti iyo ningi ni uritie MCAs bunge-ini ya Kiambu ona ukugia na wigiririki hari kunyabara murutire wa wira wa ruhonge rwa ugima wa mwiri handu ha gweterera senators. For the young people working in the mortuary, they are doing their best. But I'm perturbed and I'm not happy with the spirit and the momentum of the county government to facilitate proper equipment, fridges, freezers, more state-of-the-art facilities to give our loved ones a good place to rest before they are buried. What I've seen is not in order. There's room for improvement, and we'll be coming back because we have counties that have very little resources than Kiambu. No na kuhana ro uguo ni mamenereirio ria thibitari ucio koretwo ugite giko kiaguo riu makienda MCAs bunge-ini ya Kiambu kuongerera kigina makiria ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri budget-ini yukite niguo thina wa gucina giko ukorwo ugikinya muthia. Viongozi ambao ni CEC na chief officer wale wamepatiwa jukumu la kusimamia county mzima mambo ya hospitali, itabidi mkaze kamba, itabidi mfanye yenyu, itabidi mkae na staff wenyu, mjue changamoto ziko wapi ndio waweze kuhudumia wagonjwa vile ipasavyo. Mweneni wa kamiti ya ugima wa mwiri Kiambu ni iyukitie mendekithia ma Senate guku makiuga ni magutigirira mothe ni makinyanirio narua na mituki. Uyu haha ni muikariri giti wayo Joseph Muhija. So ni tuona kwe maundu maigana ona mega no kuri maundu mangi marabatara ku improve na ni toiga twita county assembly committee on health ni tuko tugiuka Kiambu thibitari maita maingi ona ukira uria turokaga tene tuona kwina wira muingi muno turabatara guthie tukiimprovaga kuringana na namba ya andu aria maroka. Kamiti iyo yugite no iguthie na mbere gukinya matura-ini kaunti-ini itiganite niguo gutigirira muingi wa Kenya ni watungatirwo na njira igwete. Ngĩgũithĩranĩria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.
Kũgina kwa igoti nene orĩngĩ nĩrũgamĩtie kwa ihinda mĩhang'o ya woyani wa makurutu a borithi ĩrĩa ĩratanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na itua rĩa mũcirithania Bahati Mwamuye cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo wa kũregana na ũhoti wa gĩgatiba wa mũnene wa borithi Douglas Kanja kwandĩka wĩra makurutu. Igeria rĩa rũhonge rwa borithi kwandĩka makurutu a borithi o rĩngĩ nĩrĩtũngĩtio igũtha thutha wa igoti nene kũrũgamia mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩratanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri ũyũ. Kũringana na itua rĩa mũcirithania Bahati Mwamuye, mĩhang'o ĩno ĩrũgamĩtio nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ Mũkenya Eliud Matindi, akiuga mũnene wa borithi ndarĩ na ũhoti wa gĩgatiba wa gũtongoria mĩhang'o ya kwandĩka makurutu, ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Itua rĩrĩ rĩũkĩte thikũ 10 tu thutha wa igoti nene kũrũgamia kamĩtĩ ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi nĩyo National Police Service Commission. Igoti rĩkiuga kamĩtĩ ĩyo ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gĩgatiba wa kwandĩka makurutu a borithi wĩra. Person may give direction to the Inspector General with respect to the matters of employment, assignment, promotion, suspension or dismissal of any member of the National Police Service. Cira ũcio wandĩkithĩtio nĩ mũteti Harun Mwau akĩregana na rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩandĩkithĩtio nĩ kamĩtĩ ya kũramata wĩra mĩrutĩre ya borithi ĩkĩanĩrĩra mĩhang'o ya kwandĩka makurutu 10,000 mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. And a permanent injunction order is hereby issued directed at the National Police Service Commission barring or restraining it from the recruitment, training, employment, assignment, promotion, suspension and dismissal of members of the service, including a permanent stay for the advertisement dated 19th September 2025 on the Daily Nation and legal notice number 159 of 19th September 2024. Kwa ihinda rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũkĩgucania na kamĩtĩ ya NPSC maũndũ-inĩ matiganĩte ta woyani wa makurutu, ũrũgamĩrĩri wa mĩcara ya borithi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wĩigĩte hatĩka-inĩ ũhoti wa rũhonge rwa borithi gũkinyanĩria maũndũ marĩa rũgathĩkĩirwo nĩ gatiba arĩ hamwe na kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri. Kũngĩna kuo aikari a itũra rĩa Kĩairathe gũkũ nĩ Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a maraikara na haho thutha wa andũ 5 gũtharĩkĩrwo nĩ mĩthige na gũtigwo makĩhonia nguraro njũru. Gũkũ no angĩ magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani kumana na tharĩkĩra ici. Rĩu aikari nĩ marũgamĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya mũno ya gũtua macani magĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo nĩ mĩthige ĩno rĩrĩa marĩ macani-inĩ. Kilomita nyingĩ kuma mũtitũ wa Aberdare, itũra rĩa Kĩairathe rĩhumbĩtwo nĩ itu rĩa guoya mũnene na haho kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mĩthige ĩrĩa ĩrekwĩrwo kuma mũtitũ-inĩ ũyũ ĩgĩetha gĩa kũrĩa. No nginyanagia na rĩu aikari nĩ mahotete kũraga mĩthige 3 ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩyo yatharĩkĩire andũ 5 arĩa amwe ao maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Kimani Gachege nĩ ũmwe wa arĩa marũmirwo kũrĩ tarĩki 11 mweri wa 7 agĩtua thara mũgũnda-inĩ wake. Nimekutwa na hiyo mnyama nikikata Sahara. Saa ile niona ilikuja ikanirukia ikaniuma kwa makoti. Sasa saa ile iliniuma inakataria kwa mguu. Sasa nikaita watu wakakuja wakanisaidia tukaiweza nguvu. Ona gũtuĩka maabitha rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ mambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana nacio, John Gathua abitha mũnene wa KWS kaunti-inĩ ya Murang'a orĩtie aikari metĩkĩre kũmonia imamo iria kũrekwo nĩkuo nyamũ ici irehitha. Mĩthige nĩ ĩkoretwo kuo na nĩ rumĩte andũ 3 na nĩ kũratuĩkana nĩ arumĩte ng'ombe na nĩkĩo tugire tũke nĩguo twarie nao tuikare thĩ nao twĩrane tũngĩka atĩa. Tondũ kaingĩ tondũ Murang'a kwĩna mĩtitũ mĩnene nĩ ũndũ ũrĩa andũ mahandĩte matunda na mĩtĩ nĩ kũrahotekeka kwĩna ũhotekeku nyamũ ici koretwo ciĩ gũkũ na macani-inĩ cigithĩte kuo. Rĩu mĩhang'o ya o mũthenya nĩ thararĩte na mũno ũtui wa macani, aikari magĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo, gũkũ nake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akĩũria KWS meke mĩbango ya kũhĩtana na mĩthige ĩno. Huyu mzee kwa nyuma yangu alikuwa akifanya kazi kwangu shambani kitu muda wa saa 6:30 saa 7 akashambuliwa na mnyama. Saa ile alikuwa anang'ang'ana nayo ikamuuma. Alafu watu wengine walikuwa wanafanya hapo kazi hapo kado ndio wakakuja wakasaidiana na akafaulu kuua huyo mnyama, lakini tayari alikuwa ameumwa kwa mguu.
Kĩhũngi oho nĩ aheanĩte ũteithio wa mbeca kũrĩ rĩrĩa tharĩkĩre na ningĩ akĩũria aikari macehe ithaka iria kũrekwĩrwo nĩ mĩthige ĩrehitha. Gwĩtana rĩakwa kũrĩ aikari wa mbere nĩ maracereirwo mũno tondũ matirahotete through administration matirahotete gũtũkinyithia riboti ihinda rĩrĩa ikinyu tondũ na riboti ingĩ twaiguire na Kameme igĩtangatha na nĩkĩo tũrambĩrĩria kũbuata koguo no twende makoya makatwetha na ihenya na nĩtũrĩũkaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria riboti nginyanĩru yegemaine na ũthuthuria ũrĩa ĩtabanĩtie wĩgiĩ thibitarĩ wa Medhill ũgĩkwĩrwo gũkorwo ũgĩkuruhania na thũgũrĩ ya kwendia higo mũgarũ na watho. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa kamĩtĩ ĩno kũgĩa na gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ hamwe na arigitani a ũthĩnjani wa higo mũthenya wa ũmũthĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte no ĩrathiĩ na mbere na ũthuthuria wayo wĩgĩmainie na thibitarĩ wa Medhill ũrĩa ũkoretwo ũgĩkuruhanio na thũgũrĩ ya higo mũgarũ na watho. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgĩire na gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, arigitani a ũthĩnjani wa higo hamwe na mawakiri a thibitarĩ ũyũ ciikaro-inĩ cia mbunge nĩguo kũgĩa na ũtheri wa gũkũrana kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ. We were dealing with information that some of it are actually private information of patients. So when it comes to confidentiality about patients, then we really have to take caution. This, in fact, is a continuation of our inquiry which started some time back, and as you may are aware, about 2 months ago, we had actually visited Eldoret to meet with this hospital. Akĩaria na andĩki a mohoro ciikaro-inĩ cia mbunge, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno James Nyikal nĩ augĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe nĩ megũkorwo makĩrekereria riboti ya ũthuthuria wao ũrĩa matabanĩtie wĩgiĩ thibitarĩ ũyũ gũkuruhanio na thũgũrĩ ya higo. I think we should, within a month we should be through with this. Nyikal nĩ augĩte kũringana na riboti ĩrĩa mamũkĩrĩte thibitarĩ ũyũ nĩ ũtabanĩtie makĩria ma ũthĩnjani wa higo 470 na nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cia andũ arĩa matabanĩirio ũthĩnjani ũyũ arĩ hamwe na marĩtwa mao na mabũrũri marĩa maumĩte. They've given us a full report of the patients they have seen over the period, which comes to over 470 patients they have seen where they have done a transplant, and mainly it is a kidney transplant that we are dealing with. Nyikal nĩ ugĩte mĩhang'o ya ũthĩnjani wa higo thibitarĩ-inĩ ũyũ no ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ akiuga matirĩ na thĩna na mĩhang'o ĩno. We have the information, we are going to scrutinize the information, then we will come to a conclusion. Maya mokĩte thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Medhill kwanĩrĩra makĩria ma mĩeri 6 mĩhĩtũku nĩ wĩharĩirie gũthuthurio na marĩ na ũma wa atĩ matirĩ na ũcuke oro wothe wĩgiĩ motungata marĩa maheanaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ndereti ya kana bũrũri wa Kenya no hote kwĩruta kuma ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa nginyagia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta ma gĩtarũ kĩa Rũraya no ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũraugire mũthenya wa ira atĩ Kenya ndĩkinyĩtie ikĩro cia gũkorwo ĩrĩ ithabu-inĩ rĩa mabũrũri macio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ iremetwo nĩ kũhingia mabataro ma mũthingi ma Kenya ta ũgima mwega wa mwĩrĩ, gĩthomo o ũndũ ũmwe na irio cia kũigana, na ũguo kĩroto gĩa gũkinyanĩria bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno nĩ kĩroto gĩtangĩkinyanĩra. Iweze kubadilishwa kwa maneno ya bure. Nĩguo bũrũri wothe ũkũrĩkane ta bũrũri ũthiĩte na mbere ũbataranagia gũkorwo kinyanĩirie maũndũ ma mũthingi ta gũkorwo guotonga waguo, gũkorwo na aruti a wĩra athomu na mekũranĩire ikĩro-inĩ itiganĩte, gũkorwo na tabarĩra cia bata ta bara, maĩ, thitima na iganda ũndũ ũmwe na rĩera igacĩru rĩa ũteti. Matibabu
Hiyo ndio Kenya Ndereti ya kana bũrũri wa Kenya nĩ ikinyanĩirie maya mothe koretwo gĩterebu nĩ President William Ruto ũrĩa ugĩte hĩndĩ ya wathani wake Kenya nĩ kũrũkĩte oke-inĩ na ihinda rĩtarĩ coho yerekeire kũingĩra ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Masomo ni haki ya kila mtoto wa Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, hatukukuwa na walimu ya kutosha. Sasa serikali ya Kenya tumeajiri walimu 1,100 kufikia sasa. Tumetengeneza madarasa 23,000 na tumeweka pesa ya kutosha kusomesha watoto kwa TVET na university. Mimi nawauliza ndugu watu wa Samburu, musikubali tusomeshe watoto wa Kenya na watoto wa hapa Samburu wabaki nyumbani. Hizi barabara ambazo unazindua in our generation, mimi singefikiria tungefika hapa. Sikufikiria tutapata barabara yetu ya Kisima, Tuwamba, Tulerata, Tubaragoi, Tulosuk, Town, yote ikuwe na lami. Nĩ rũgano rũtarĩ na mũcamo tũnua-inĩ twa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte wathani wa Kenya Kwanza nĩ ũremetwo nĩ kũhingĩria Kenya maũndũ ma mũthingi, makiuga sekta itiganĩte ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ingĩ ithiĩte na mbere na kũhotoma, na gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩgaganyũrũkia-inĩ maya matarũngĩtwo. Siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Anaunganisha hizi constituency zetu 3. Hii ya West na ile ingine ya North na hii ingine ya East. Si ama ni siasa. Ruto ugĩte mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩoneki gĩa bũrũri na gũtirĩ hĩndĩ marĩ metĩkia Kenya no ĩthiĩ ikĩro cia mabũrũri ta Singapore, kũrĩa ũkũria tabarĩra cia bata na ũtonga waguo ũkoretwo ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ati mnasikia ati wanaume 5 wanaenda kuketi chini ati wanagawa serikali ya Kenya ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo. Ama namna gani? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Kũngĩ nakuo mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩrĩra wĩyathi wake harĩ matue make ta mũcirithania mũnene wa bũrũri, na ũnyitanĩri wake na thirikari ona kana mũtongoria wa bũrũri William Ruto no ũkorirwo ũrĩ wa kĩwĩra na gũthugunda njĩra cia kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa motungata ma magoti kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mĩario ĩno yũkĩte na egũcokagĩria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa ũkũmũthingatĩte ndagetigĩre kũgĩa na gĩikaro na president nĩ ũndũ wa ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũngĩmũkua kana ũmwĩcirie. Igongona rĩa kũrugũria riboti ya mwaka ĩgiĩ rũhonge rwa watho kĩhoto na ũcirithania rĩrehire hamwe anyiti itemi kuuma honge itiganĩte cia thirikari kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge ici ciothe itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ Akenya othe. It is clear that collaboration is key to successful outcome. The National Police Service remains keen to tap into this opportunity and will continue to focus on deepening interagency collaboration. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ahiũkire kũhinyĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrĩra wĩyathi wake na njĩra yothe. Gũkũ ahinyĩrĩirie atĩ ũnyitanĩri wake na mũtongoria wothe ũkoragwo ũrongoreirio kũgacĩrithia ũtungata wa magoti kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ĩrĩ ti kũhotomia mũrũgamo wake ta mũcirithania mũnene. I cannot be compromised. I've always said my independence is not like corona, so that when I meet with the people, they will be infected or they will infect me. We are going to be speaking about the administration of justice. Ndũmĩrĩri ĩno ya Koome yuma ya gũcokeria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa ũkũmũthingatĩte kwaga kũguoyohio kũgĩa na gĩikaro na atongoria anene thirikari-inĩ. Ta ũrĩa president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo athing'ĩrĩirio kwĩyeheria kuma kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa amũrĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ andũ arĩa maguraririo ũru na angĩ makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. But this idea that if you see the Chief Justice sitting with the President or sitting with a leader of opposition, they are having a chat,
you make an assumption that, they are already compromised. It's the very reason why people are closing themselves in different areas, because they fear that if they sit in a particular place, they will be compromised. That is the same reason why the president of the Law Society of Kenya ran away from this committee to solve problems, because as soon as her name came out, they say she's been compromised. I'm not afraid of meeting anybody because I'm well grounded under the mandate that I execute as the Chief Justice. The Constitution of Kenya tells me about the separation of power, reminds me of the oath of office I have taken, and everybody, state officer, including the president, has taken an oath. Iguru rĩa Murkomen nĩ athingatire magoti gũtiganĩria mũtugo wa kũrekagĩrĩria ekwĩrwo na mbĩrĩ cia mbeca nini rĩrĩa makinyio magoti-inĩ. Kuona ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa kuuna guoko maabitha ũgitĩri arĩa makoragwo mekĩrĩire kũhũrana na ciĩko cia wagarari na uni wa watho. Igũkũ Mathako meahinyĩrĩirie bata wa kũhũrana na ciĩko cia ũheani wa mahaki bũrũri-inĩ. We need to discuss this bail terms issue and the operationalization of Article 49 properly. There are cases where people are being held that should be released. But in most cases, we feel from our side that people are being released who should be held, especially people dealing with gangs, drugs, trafficking, persons. We need a national conversations with Kenyans so that we can come to an agreement in one accord that Kenyans are not going to give a bribe. And when they are asked for a bribe, they are going to report it as a crime. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra, Wagunya. Asante. Kũngĩ nakuo honge mwanya mwanya cia thirikari itongoretio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA nĩ nyitĩte container ĩrĩ na thigara milioni 9.5 cia Google iria irohetwo tarĩ tauro cia ũtheru cia mũigana wa ciringi milioni 200. Na nĩ atĩ kũringana na KRA angĩkorwo thigara ici nĩ cirahĩtũkire mangĩrathire hathara ya mũigana wa ciringi milioni 76 ta igoti rĩrĩa thigara ici irabatarĩte kũrĩhĩrwo. The container was to us suspicious, or the content was suspicious. After we have done the verification, which has been witnessed by all the agencies concerned, including also Interpol, we have been able to establish that the first row, the first 3 rows were found to contain sanitary towels, that is 146 boxes, each containing 480 pieces. Then the other content, which is a huge consignment, consists of Supermatch cigarettes marked for export and made in Uganda. Each packet has 500 of 20 pieces. So in total, one package has 1,000 sticks, 10,000 sticks. What is we have intercepted here demonstrate the true meaning of international coordination and information sharing. Na mwiroreri mohoro tũgũtirihera hau rĩu tũcenjie ngia tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũnyitane na Kimani wa Ngũnjiri ũndũ ũmwe na ageni yake nĩguo akorwo agĩtũtongoria thĩinĩ wa ndereti itũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Baratha ya Kameme TV. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩũria kĩnene arĩ hihi uteti wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya kana uteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũrĩ hĩndĩ ũrĩ kinya andũ makorwo makĩaria na mwari ũmwe. Kimani wa Ngũnjiri, mwaro nĩ waku. Ngatho muno Njoroge wa Kimani ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka riu na nima ogwo wakiuga utuko wa umuthi
nĩ tũkũharĩrĩirie ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme, tũkĩũrania ciĩgemainie na gĩcigo kĩa Mount Kenya, ũteti ũrĩa ũbangĩtwo, ndama ũrĩa ciragĩbangwo na ũrĩa atongoria hihi maragĩtwarithia maũndũ na ũteti thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na mũno tũkwarĩra ndereti itũ mũthingi-inĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrĩgĩte kwario nĩ ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ akĩaririe maũndũ magĩtiganĩte makĩgemainie na meciria make ma nĩ atĩa hihi maũndũ mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩhanĩka ũteti-inĩ hihi wa gĩbũrũri ona kana hihi wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, ũhoro wĩgiĩ ciama, ũhoro wĩgiĩ atongoria kũrutithania